TBT. Diaspora fans, we love you, we appreciate you. God's favor, ekoro enawe. Grace oheone gai gai atuhe grace. Tukimagana na tugicoka ni tukuona kana tuone. Hakuna otherwise. Na gai agatuhera mehia maito tondu turihia kuna. Ni maingi tungihoya no macio na mange maingi. Twakuhoya Ngai utuigue. Ni thengio na ni thengio na ni thengio Ngai. Ni undu wa muthenya wa omothe. Muthenya wa TBT, muthenya wa gukiigua njuko cikinyete mwena uriku. Nie njitagwo nyina wa Njoroge kana ngetwo wa Kirumba. No nyina Njoroge ni njigua ari kindu ara wega. Njitagwo wa Njoroge. Njitagwo wa Suguni. Neje ndonakena ni kunyona. Tondu menyete mifuto wa Kirumba. Bameneria gwita ndo switi riu wana mufuto toka ucio ni switi. Leo ni mimi niko. Umothe ni wa Suguni wekuo. Finally ti master ni arwara. Katare Ngai. Mahoya ma mundu muthingu matiuragira. Ni ndokite guku wiki imwe. Ndari mihetoka ngue. No nagio kunduku ni kwandara wega fiu. Nuku mahindi o gathemba nake akimenya ndari hindi akarwara onari. Na ndageti arivu. Ndiraigwa ng'ombe yao iratwikira kuguru. Riu egicagi. Kana kwiri athi ku gathemba. Ni ajeri ati athie Eldoret. No ndioi. Ndaiga tondu ndanarathikiriria. Na ndirari gukuira. Ni ndire messenger wake. Ni ndigaga ndaiga rucio ni ngathie kuna. Rucio ni ngathie mathiko. Rucio ndigakorwo ku. Tondu wendeo ni ndakuga ri akwira ri we akwirire niki. Ni anjukiririe toro wa Kirumba bitu. Uri ndirarota wega uguo ati ngirota. Ukorotaga na bururi. Ndigugikua. Mundu ndenda kurota na bururi we mirigo ya bururi mingi muno ni miritu muno. Ni ngirota ati wa Kirumba hete ngiri 50 hau ri. Ati woka baki ni kiroto na no ko ni Ngai uranjariria. Ati ndona ati muthunukite na ngiri 50 stage mamwe noyo na ni mwe noyo. Ati wiga ndina ngiri 50 nguheu. Stage yake amwira achana naso ni za Suguni. Leo stage ya biko konyirira ha hau gathemba gioka kuya 50 ukunengeraga ri ahurirwo thimu no ndukena ni guthukire gicagi ino riu ni kiroto ni kiroto mwathani twenda maravini kwao riu akora twenda maravini kwao na thubukia kwa ndama kwa ndama ni thubukia no ngakuhenirie gathemba kwao ni Elda Maravini ni wona na matire kioro mwathani riu ni kiathire kwenja haya na ng'ombe ni kwendaga yae bado riu na tumundu tuingi afu menye gathemba thubu ntundu twa wana ati ng'ombe ndiri na yae ni marenja kioro ni nekira kuguru ni marenja kioro riu ugiekaga ati kiria ati mwana eguthie na ndege Dubai gweithe ugathumbuka ati ni wanyitwo ni makurekirie muthoni witu ma ukigeithie station getagwo Shiko muthi Siko. Yes mama. We mama ni wa Kirumba. Wagwo ni kujeta soso ni ndire warikaria ku stage. Na warikaria muthoni. Kamuthoni ta mutaraga. Ni soso. Soso pore. Nita sauce. Hi Shosh. Hello. How are you Shosh? No magia dogo na kanua honokire. Haria tucemanagia Shosh. No nikoneka ni gacenjetie. Ona nikagite kamwiri kega. Ikera gia kunoria. Nikagirite fiu kairitu gaka. Nikega fiu. Getagwo Shiko. Andu raturehera ri wa Njiko. Nitukubanga uhoro ucio Shosh. Nigukwira. Niukunjira. Ukiri horo. Wakia maitu. Wakia maitu. Uga wakia ba. Ukungeithia wakia Shoso. Wakia Shoso. Shoso kataranyita. Wakia muthoni. Kana gutithia goguo. Tutira wakia kila mtu. Mwanywa. Twena mutinyuete. Karibu sana. Asante. Handu-ini hati master. Akorwo ni ukirotire nao ri. No ndunarota ati na bururi. Bururi ngirota ni ngununuha wa Kirumba witu. Bururi o ni muritu kurota naguo tamaka ni wetwo. We, ndio ndiraweciria hakuhe na niĩ kwanja.
Kile Kenya kikunyite ageni. Nyita mwana. Karibu sana. Asante. Karibu sana Wasogoni. Aka gatumia karogi. Niko kau. Goka guthuca mbogo. Ngothuca take kwanja. Akorwo ndurenda kugwirwo ni mbogo, uma mbere ya banga. To ni gugutema. Na no guo. Nike tukia Wasogoni gatumia ga gicagi. Okorwo ndurenda kugutemwo ni banga, uma mbere ya banga. Na nyambe nguteme wa kirumba. Oi madoka be kundema oi. Giki ndacoka kihana uguo ni twika harambe. Nige kurutwo Wasogoni. Na makera thi ikurukite riu gutwika make ya Africa. Riu ni tugutengeneza Wasogoni. Ndukanjie na mbara. Tondu riu ndirenda wanjie na mukorogo tutanaigua uguthucira mbogo mwena uriku Wasogoni witu. Guku ni turi mutu witagwo Raha Premium. Na kwina ngano. Gapagala. Mwihakirete gapagala kau we. Ariaga auga atega mwihaki. Gapagala kota gapagala. Gapagala ni kiaga fio. Akuria fortified multi-purpose baking flour. Na wera mwihaki Friday ya next week mweri 14. Gacanja mukira Naivasha. Aya. Ni orona haha. Twena team master. Mwihaki ni asuhagirira. Stacy wa digital. Karaiko. Samido. Anthony Young. Haria haka nini. Haraka distributors Naivasha haria thoko-ini ya Naikuru. Hau uguo stage ni ya Naikuru. Hau thoko-ini hau niho tugacanja mukira. Amen. Wasogoni. Maraiga atia kai. Kai gutari guthuku muno akirumba witu. Forio ni urahe kohoro. Ndio ima. Kai gwitu tukomete oguo. Kai mwathani. Tukihoera bururi. Twina wa OTC twihingite kuria na kunywa. Ngai. Eni. Na makonia. Haya. Pastor witu kiri kinoru ri. Araigire twihinge. To bururi haria tuthite ni handu horu muno akirumba witu. Tugakirigwa atiriri. Ngai baturekereria ku. Niguite cukuru fithi ni ongererekeire wa kirumba. Ni njiguire na gatonye. No ndinaigua te wega. Ndinaigua. Ndeto icio ni nginyu gicagi. Ni twagitira nacio. Ngai. Ni tuma na wakamau kiroko. Ngakwe akira kwe principal. Twirithio twina kiha muno twitarimu. Togithomo kiari gia buri. Mugiukira tene. Tugiukira tene ithuĩ tugicukuma nyamo ĩyo tugithie pio. Githomo gigia tuhu hindi iyo. Kwari kwaga pio. Mugicukuma wirubaro. Pio. Tumenyitete uguo na mĩrigo tukiuga ndega itu wawiciarĩra kind option. Kau uguo. Ithuĩ tugithua na muthoni witu tukenete pio. Na athukuru odiare na mbeca nyingi ire akire goro ri ire agithomagira ya national no githomire national school ari national school dale kaire tukoge ori niyo ari ya ngiri 53 ni wanyita ire athomagira national dale kaire tukoge muno ari kire etagwa ni kanyoi ngai mwathani pio Leu kiri ari githomo na kiri goro ta hindi yo ni wona ono guo akiri na rida mama no na maundu ni mari mama kwari ginya na edu afya education afya mamwathanire kai gutiari no na hindi no twekwa ici menye kwina ngaragu na Florida ndure na mbeca ni irongererekire no na cukuru cia county na extra county ciothe yari hio ndumwe takiria ta national ngai ndakwira ona hatikire bata wa thukuru gicagura ati ukwenda guthie ku ciana ni itukanio handu hamwe tobithi no imwe wanyita cia extra county ri ni ciero thi national tondu bithi no iriku riu ni aciari kwihotora ni akirigwo ciana kana ni guthoma ma na umenye riu nginya camurihaga mwaka bio na affordable houses ciothe ni murarengwo turakirengwo ciothe bakirumba riu ni turore na kumaoima na niguo tukirire tene riu no tukomire tweterere 2027 tutukire kio uguo twita Kenya tukire kitu gatukwaria tuhigia maitho tukire tuge ni sawa ni wehia wako ni kwa munene ma ana wakirete tene Wasogoni ni moi na ndagiukirite ngai na kibiso fitha wange na gatwera inyuwe kemera kwenda rundi saweli ni gwa mura muthana na tosi uguo na kigite ndaroneka arehitha uguo mamuo no wakehitha
Uroka nginya mutumia ageria kire okumwetha ngara murathimu ndaroyaga amwetha ndaroneka arona nigetha nyitie Bishop ithe wangena ngumuhe thiri no waire mburi ciake ndanoneka ona rohoro kire Mwathani ararega biu riu bithi ni no bithi ni weno mane kwanyitanire ni kunyitanu riu tugwika atia maui tukomei tukome twokira 27 ithuothe koguo na tutikambe kugia ciana ciake cirieke wakirumboragia uragia ciana irieke Mwathani sikuria ki tondu bithi ni weyo thicai ni weyo megwika atia ciana ci eti tukomire go tukome ukira wona undu ni wathuka ukieherera uguo acha ipite tutigiti hanene tutinage koma nyingi riu tigana cia bithi tondu ikire hinge ni mutiramaka tondu ona cie no eri uri anene aya ri cina cio ithomagira guku nyingi cia cio murakimakio niki nacio ni kugithoma wega biu cirikie twi hau ri twaigua muthuri uraria githungu kimata githungu kimata wega biu Mwathani eni na Juma ri wa munyorerega kuku aririo horo wa andu ngaramera uria ri rugongo ri makome maruya mandagitari gwa doctor olengo doctor mandagitari mawakiri Mwathani no guku gitwara igatiriri twamuheire wa makeki twamata ate matank ne wanyita andu acio ri matina kena kai tayanu Ocio reru ate acagurirwo ni tondu wa keki ri andu arari Sunday araiga ona mutikanjita keki theri haya mungetha nginya wa ngita haya ate we na karaiko meha ho muri ni wa ngita ate amekunyaga uguo araigire angicurania ucio women left ni ahura banja asari othe basari ndangiona wira na nigetha approve ni mane muinire arainire nyimbo cia kabira ciothe 46 weguaga ndonyo mambel watakabaya mutumia araiga usutuachise utukome na nokigwa acuretie ngita uguo Mwathani mutumia ucio acuretie ngita uguo rika waithaka has nothing on me toithaka ni sado ate ingitiga mena samido na wanja asari Mwathani ogena kiguo guo ri horo cio ndona mukenia etagwo ithe wa Siko Thasiko anakena ni kuigua ati matie githungu na ati ni tugege na ni tutui muthuri ucio akenya ni amaku muthenya wa mbere kuona akiaria bunge urarira aratarikirie githungu no ni mata kumuonia ati ithe oni tutire kau ithe wa Siko araririe githungu araiga I was elected as a member of parliament. Erect is not a good one. Ni araigire we erect tiriega ni rere minitho bau akirire araigire I was erected by members. Erected is for human beings. It's for human beings. Guy ne mago guo kurakiragwo neguo araigire ara afu ari naero kana ara araigire there I was erected. Leave me alone. Rumya nimehukiririe muno nimetetengunia na gocio ne kuinara ina andu matete bithi no iroroma matingiteta ni riu ucio no githungu aratararikio gatata githungu ndiraigua na ndarahihi haya turakiuma hau andu a Kiambu turia tuge nyingi wega biu akirumba witu turia tuge no tugiwa magegania no uramutugire muthuri uyu orego wa Kaloto akoroto rikire atia muthuri ucio ambite gikara thi na kamete gake kiona atiriri aikari a Kiambu mena mathibitari mena ndawa mena kanitha niki matari mena macini cia DNA mena macini cia DNA ni maria makahuna niki ingikira andu aya Kiambu makene na mature manyendete fiu majiare madue mamuthuri ucio areta kamete aratuma andu kuu thiga tundu thie githunguri thie koyo thie thika Mwathani ara matuma kundu guothe no menye riu kuu ni kwanyu Kiambu ni gwitu nekio ndiga ni tutongetio muno ni muthuri ucio na rathimo hari ari arora ari
andu mena nguo mena thibitari nikire na ndawa ciana itiracenjanio macio nĩ maheni erwo ati gutire ndawa kega ciekuo kĩrĩa arerwo nĩ athigania yake acũthĩrĩrio narĩ aramuona ngwĩka atĩa na ikaria ya Kiambu arethire ũndũ aretha rona akorwo nĩ mboco ndikũmahĩthirahia ndikwenda ũhoro wa mboco arorwo mũciĩ arona atĩrĩrĩ nĩgetha niĩ mpawe mĩciĩ ĩno na nĩgetha monage iria rĩa o mũthenya ngũmahe kĩndũ marĩkamaga mwathani aratũheire tũkũrũwe rĩu Kiambu no ũkama tũrakama tũkamĩte gũkama ngũrũwe tũkendia iria Kiambu gũtirĩ na thĩna rĩu nĩ kwega biũ ciaratwara botini ĩkarĩa twĩrĩ rĩu ona thĩna ũrĩa ithuĩ twĩnaguo rĩ ta atumia rĩ mũrarigo wega ũyũ mũgwĩkĩra gĩcicio one wega tũkawĩka atĩa nginya twambĩtie nginya gũtunga nyĩmbo rĩu Ngai cia kũmũinagĩra oka cia wa maroto tondũ rĩu rĩ ngũrwe nĩ tinyoneki wa kĩrumba witũ atũhete na tũcui na tũrarĩa ta mũthwa tũcui tũu nĩ mũrayo irio no ngũrwe na rĩu thĩna ũrĩa ithuĩ twĩnaguo ithuĩ ta atumia a Kiambu tũtirĩ na ciugo cia ngũrwe cia kũiga ngũrwe rĩu tũracihithia kwa mũndũ ũmwe ũngĩthiĩ kwa Akairũ tiraroreka ngũrwe ihana ũguo rĩu tũcimakĩte na ciena mũhũri wake ikaoro mũhũri ya thende-inĩ onoguo nyũmba ihingũragwo atĩ nyũmba yahingũrirwo nĩ ng'ania ĩyo ngũrwe rĩ thũnũ-inĩ rĩ yandĩkĩtwo funded by Waloto Kiambu tũthiĩte na mbere biũ Kiambu kaunti twĩ mbere ithuĩ no kama tũrakama ngũrwe ona ndariga gĩkombe kĩmwe kĩa ngũrwe kana itikamagwo nĩ roja nĩ igĩte nga nĩ akamaga nĩ ikamagwo mwathani rĩu mũgacihithia nĩ tũcihithĩtie kũu na tũcui tarĩ gũkũ nĩ ciatigire kũgoma nĩ gwatuĩkaga nĩ kwagomete atĩ na ciana igakua mũno by the way ũkũratuĩka ciagomaga nĩ kũhũna na nĩkĩo ararehire nginya ngũrwe nĩgetha ũhoro ũcio ũtwagĩrĩre biũ nĩgetha andũ makarĩa na makahũna na no ararĩrĩte ira atĩ nĩ mamũnyamarĩtie nĩ matigire nake atũhe ngũrwe na thayũ nĩ maramũnyamaria atĩ andũ gũtiamenyeka nĩa Kai nĩ thirikari ona gũtimenyekaga to nake akorwo arũgamĩte hau mũtiũĩ nũ ahana ndĩndĩ nyoro mũtimenyaga arũgamĩire kũ na athuri acio nĩ ogĩ ndũmenyaga kũrĩa marũgamĩire ũguo no wĩra marutaga piũ ta kĩharo atĩ gũtirandeka nĩ mawĩra na mathukuru kwagĩra kĩharo ũyũ ũrona hau na inyuĩ nĩ ngũrwe na ithuĩ nĩ ngũrwe gũkama nĩ twakama ngũrwe rĩu atĩ kwĩ hĩndĩ aragĩrĩtwo nyũmba atĩ okire kora thigari igana rĩmwe mwathani o Kiambu ĩno ararire ndĩramũiguĩra tha na nĩ erega nginya gũconorwo handũ marĩ mathiko akĩrwo agĩithanio ũguo ta mũgeni kia nĩ kwega agĩikara thĩ ihenya mũthuri ũcio nĩ aheo tha tũhe ngũrwe na thayũ na tũbũri na fertilizer na tũcui ona mũndũ gerageragia rĩ nĩ athĩka rĩ amacimba rĩ agĩtũheaga kamũtu ka ngano na tũguta tũgakĩrĩa tũkahũna nona ũngĩ mũkaheo tũkũrwe tũgathiĩ tũgakama ndawa kana mũtirarwara tũtingĩrwara tũkĩnyua iria rĩa ngũrwe nĩrĩkorwo na immunity na carbohydrate ndũngĩrwara ona ciana itingĩcenjania andũ marĩa hũnu mwathani nĩ ndakĩigua cũgũni nawe ũkoretwo hana atĩa mũthoni niĩ ndĩ mwega wa cũgũni to gũgĩkwĩrorera gũkũ no kũnjĩndorera tũgwetereire mũno twĩna Kogi wa Finsco kaĩ gwĩtũ gĩtũigana Kogi wa Finsco ndũĩ wa Finsco nĩkĩ ekaga aca no mĩgũnda endagia na Terence Creative ndĩrona magĩkwĩrorera haha Terence social media ndĩrenda itherũkwo atĩa thikũ ici reke ngwĩre ndĩrakĩona Terence haha online nĩ hĩndĩ arahonire Ngai egũthiĩ tu akandĩka kaũndũ wega innocent atekũmenya nĩ atĩ arauga anyua iria rĩa ngũrwe anyua iria rĩa ngũrwe rĩ no rĩratũhe hinya wa kwaria
Terence arathire araria arandika tu uria ungiandika tu wita mundu obokira observation niki uria aroririe ndakwira ndarite thiku 2 muthuri ucio mwathani niki social media ni kuhiu ngai eni arumirwo akirana hamwe Haya. akirwo mwakinjuria akina no Haya. kuga tu ndauga akirwo nyamaza haya ni guthuku ngai kwa njoro nyitwo ni wa mikorogo ni wathira amikorogo arokunyita no ayo ngio ikaraga America eviteri maratengerania na Terence maramunyita uguo maramufira fira uguo Mwathani. ona mundu ramutethire ni wa mikorogo akwenda nake ni mega hana githaiga haya mamburaga mundu wa makenia ri magutetera riu ucio ni urateteire muka to nona handu ha marume Terence maruma mutumia wake ti wega na nona ni uru ukibody same mundu ni marahiti riu ni wakira uramutetagira Haya. to kurare kuhiu ngai ona tiga ni ngai Tereni agire gicagi obanirwo ni andu othe guothe wene makumbanagira ni kuga aria marauga ndigire ngukira kina nikio ndakwira ona bururi wathi atia tukome wa kirumba ndirona maundu na ini ngakoma uguo kamahetoka tondu undu uria manyonia last week wa kirumba witu ni ndio ndageragia guthie ngaremwo meitaga uguo ngai eni haya tamaka ni kuritu riu ukiario gacunga miario koguo ni kundu guothe kuritu nginya bururi nginya onire owe kaimatire kuhutagia niwe ni ndekireire ni ngienda thayo na gutungata mu Kenya tamaka ni ndegwetha tondu uria mamanyonia ngai nginya we wacogoni ndayukire haha kiaria ngai mwathani uria giraundi hana tondu nawe ndui nawe uhiana Kenya tamaka riu na ndu uria ndonire ri no runa ni ngiuga ni ndi wacogoni witu ndirikiraga ki ngakira uguo ona tena hena mundu rahuthithia ngari na ndingiaria ndingihitia kwaria na hanini matikanume ndingiciaria iskwaja ngai ita cia mandikaciaria ringi ndirahiukire uguo ndirona ngari gicagithio ndirahinga maitho ndaiga ngwaguthie kameme njarie mamanume ringi ndingiaria no kwina ngari turahotha no ndingiario nakio ona ndingihitia kwaria murahotha ku ndio no mekuo kai nie ndimenyaga tamaka ni nduonaga ndire maundu social media tiga uke karaini gakwa na thutha uyu ndina ngai muingi muno riu ni ndirahoya gukinye thiku thie Naivasha ngendie kabagara nie ndiendaga maundu nguikara tabe nie ati riu wionire ni urahinga maitho ndirahinga maitho uguo wa kirumba witu mwathani ukora maundu makihituka Terence akahituka iyo ni ngari ndiroria mwathani wakwa na tondu huthagira hiya nduhu ta wacuguni ri ngwika atia na ndiratuha ngathuka ni tikarete uguo ndiga ni mwathani ndikwenda maundu mandu ngukira kingire tondoka kuga uria ngira ndiraiga ri matirenda iyo yatigeirwo wa munyo twege ngudi ni wa munyoro na twa munyoro ithirania stories cia Facebook ri na TikTok ni tikarete uguo ri ndigwa kimugambo ona na ndukarie tikarete uguo ri turara sako ciothe cia ngari probox irahetuka ngari ciothe irahetuka andu makaiga nduingire we akaiga ndienda matatu ndukihaisa pick up ndikwenda ndukihaisa nduthi mamutumisaigire nie kiria kwenda no ngari nie ndona uguo ndiga nie ndikwenda kumenya no kana niki guthiete no ngari no turahotha no rudie niki kirathi na mbere no ndikwaria andu we wambe wage kiugo kia ngurwe na tucui wa ni kuthorahotha kana kurathi atia ne taguo na wageri watiriri maica me iguru muno akirumba bithi ne ambatira uthire na free education by the way ona tiga no kabagara irageria utuhe bei njega ri ya mutu andu matingiraria ugacoka igua akirumba arenda nduthi tukurutira kumuthoni nduthi kai ni njoka na triple S oka na triple S
nä tå gä thiä tondå rä u rä maica nä mahanä ka no ndiå nä ndiarä tie cia ngari wa kä rumba ä ndinaigua no nä gwatuä ka nä ta gå tahwo guo haya na gå tirä na må ndå å tagä tahagwo gå tirä macio nä maica maica mahana å guo andå nä magwaga må ndå okä raga akanjia to tå hana nyå ngå moko-inä ma må tå mbi nä guo rä u we wä nyå ngå ä rä a njerå biå na ndani na wagä te kuona ndani nä kä na nä guo må ngä cera kana gathaka na ndani werå å cio arakä ingä ra wega biå Oko nä tå giragio nä må giragio ndiendaga må takä rä ciana må thoni aimä ra bara no gå kuona CEO ndendaga watho ndwä tä kä rä tie wacågåni ndå kä oe CEO ahorere akorwo nä akä rä na thä na